Rĩngĩ mwĩroreri, nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũmenya kĩheo gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa karaviceni ĩno yaku ya Talented Kenyans. Na nĩ ngũkwĩrĩte ndĩna ageni erĩ, na nĩ twarĩkania na mũgeni wa mbere, na twĩ mũgeni ũngĩ, twĩ mũgeni wa kerĩ nake, nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtũtwara thabarĩ-inĩ yake thĩinĩ wa kĩheo gĩake. Nĩ tũngĩmarehire marĩ erĩ, no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, tũrona nĩ wega tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmarehe ũmwe ũmwe. So nĩ tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya kũmenya kĩheo gĩaku, na nĩ tũgũthiĩ na mbere bado tũkĩmenyana nake, tũmenye rũgendo rwake, na tũmenye ũrĩa etagwo, tũmenye kũrĩa aimĩte, na rũgendo rwake rũthiĩte atĩa kuma amenya ena kĩheo na ũrĩa akĩrutithĩtie wĩra. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩtuĩka a gũkorwo tũkĩmamenya. Na tũtanathiĩ hau, mwĩroreri, nĩ ingĩtuĩka wa gũkorwo ngĩkũria na njĩra ya mwanya mũno ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno, na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ share, na mũno makĩria kũhihinya notification bell, nĩgetha maũndũ marĩa mangĩ maingĩ tũtuĩkĩte a gũkorwo tũkĩharĩria ũgakorwo wĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmona. So ndĩna mũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, na ndona nĩ kijana. Kwĩrwo atĩa? Cool. Ehe, ũhoro wa matukũ? Nĩ mwega mũno. Nĩ ndĩrona harĩa ũguo behind the scene, harĩa ũguo mwĩna tũmaũndũ hau ũguo twa joke joke ũguo, na ndona by the way no mũhaka ngũgwĩka interview, nĩgetha at least tũmenye rũgano rwaku na kũrĩa umĩte na harĩa rũgendo rwaku rwa kũmenya kĩheo gĩaku harĩa rũkinyĩte. Na tũtanathiĩ na mbere, nĩ ingĩenda ũthiĩ na mbere ũkĩraga mwĩroreri harĩa ũguo, rĩngĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmenyithania nake. Rĩngĩ no ũtwĩre marĩtwa maku rĩngĩ, tondũ ndona wĩ comedian, kwa ndona mũndũ wĩ jokes, na ndiũĩ nĩkĩ ũraikara ta ũkũnjĩte cura. By the way, ũndũ wa mbere, nĩ ndona mũrĩ andũ humble mũno, tondũ okay, mwĩ harĩa ũguo set-inĩ, ndona at least mwĩ serious mũno, andũ matingiuga mwĩ joke, no mwatuĩka gũkorwo mwĩ komba-inĩ ũguo, mũgakorwo mũgĩka atĩa, mũkĩruta joke imwe nene na comedy cia cingĩtũma andũ matuĩke a gũkorwo makĩmwenda mũno. Na reke ndĩmwĩre, by the way, nĩ mũgũthiĩ haraihu, nĩ mũgũthiĩ haraihu mũno. So nĩ ingĩenda itanamba, tondũ niĩ by the way ndĩ mũcene, no ndiũĩ kana nĩ ũkĩenda, ndĩ mũcene, no njarie haha nginya rũciũ. No nyende tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenyana nawe mũno makĩria. Wambe wĩre mwĩroreri harĩa marĩtwa maku kamũira tũtuĩkĩte a gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri, njĩtagwo Daniel Kĩgo Kĩariĩ, no rĩrĩa akaga narĩo rĩrĩa njũĩkaine mũno nĩ Musa. Ĩĩ. Musa Kĩgo. Ĩĩ. O ndaigua kĩrĩa, ndiũĩ kana nĩguo he magogo magamba Kĩgo hĩndĩ twarĩ anini. Rĩu wonaga mũndũ agĩtwo Kĩgo ũgeciria nĩ manyamũ macio. Aca. So watwĩra, by the way, rĩu rĩtwa rĩtingĩriganĩra. Watwĩra wetagwo Kĩgo. Ĩĩ. Na no nyende ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtwĩra kana hihi we wĩĩtaga atĩa thĩinĩ wa industry ĩno ya gũkorwo ya ũthaki kana ya comedy, hihi ũtambũrĩkanĩte atĩa kana Musa. Musa. Ĩĩ, Musa. Koguo rĩngĩ mũndũ na kũrĩa ũguo angĩthiĩ etane Kĩgo, rĩngĩ no age gũkorwo ũkĩmenyeka mũno. Wĩ Musa. Ĩĩ, ndĩ So Musa. rĩtwa rĩa M-Pesa nĩ? Rĩtwa rĩa M-Pesa nĩ Daniel Kĩgo. Nĩ Daniel Kĩgo, no rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ rĩa kũingĩria mbeca? Nĩ Musa. Rĩtwa rĩa kũingĩria mbeca nĩ Musa. Rĩrĩa gũ-comedy nĩ Musa. Okay, nĩ Musa. So ndiũĩ kana hihi no ũthiĩ na mbere ũgĩtwĩraga thabarĩ yaku, rĩngĩ hihi waciarĩirwo kũ, ũrereirwo kũ, rĩngĩ wathomeire kũ, maũndũ ta macio, nĩgetha mwĩroreri harĩa atuĩke wa gũkorwo agĩkũmenya na atuĩke wa gũkorwo akĩmenya rũgano rwaku, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na mbere akĩendaga thenema cianyu kana maũndũ manyu na marĩa mũreka na kũrĩa ĩ, agakorwo agĩkũmenya na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Hihi no nyende ũtuĩke wa gũtwara thabarĩ-inĩ ĩyo. Mũciĩ rĩ, njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kikuyu, Kikuyu. kũrĩa Rũthigĩtĩ. Ehe, ĩyo nĩ Kiambu County. Ĩĩ, nĩ Kiambu County, handũ hetagwo Rũthigĩtĩ. Ngagĩciarĩrwo kũu, ngakĩgimarĩra kuo, ngathomera o kũu, primary na secondary, no college ngagĩthiĩ handũ kũndũ gwĩtagwo Kiambu, Kiambu town, no ona kũu Kiambu No county, no Kiambu bado. Ndũkuma Ĩĩ, Kiambu. Kist. Ndũraima No rĩu Kiambu. ndwaima nakũu ndũrathiĩ handũ hangĩ, cukuru ĩtagwo Kist. Kũu nĩkuo ndagĩkire kothi ũguo, kuma rĩu hau ngĩgĩũka wĩra na gũkũ Nairobi nginya rĩu thaa ici. Ĩĩ. Oh, okay. Mm. Nĩ ũndũ mwega. So ũgĩtuĩka wa gũthomera kũu, na rĩu ĩ, nĩ wathoma na woka wĩra na gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Hihi ũkũmenya wĩna kĩheo atĩa? Rĩu rĩ, kĩheo rĩ, O ngĩthomaga rĩ, nĩ twataga nĩ gũgagĩkorwo na drama. So rĩu kwĩna drama rĩ, Kũrĩa cukuru. Ĩĩ niĩ nĩ ndetagwo hau ha gũthekia andũ, yaani ndarĩ wana ona ndĩ mũciĩ andũ matũraga mathekaga nginya brother ciakwa, arata akwa gũtinda ĩ waiga kaũndũ ũkona nĩ matheka. Na nĩ ũroneka. So ngĩmenya nĩma no hote gwĩka atĩa, no hote kũ act. Ĩni. Oh, so rĩu hau nĩho wakire gũkorwo ũkĩona atĩ wĩna kĩũndũ kĩu thĩinĩ waku. Na nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩtuĩke wa ũkĩmenya wĩna kĩo nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgĩkunũka ĩ, hihi no wĩre mwĩroreri haha rĩngĩ wambĩrĩirie ũhoro ũyũ rĩu wa kũ act officially kana gũkorwo wĩ comedian kana actor officially wambĩrĩirie mwaka ũrĩkũ? O niĩ rĩ, ndiambĩtie tene, nĩ hau 2020. Niĩ nĩ nyendete mũno kũingĩra kwĩrorera comedy cia andũ, ngĩ subscribe aga. Yaani by the way niĩ nĩ nyendete, ndona mũndũ ena kaũndũ creative areka, nĩ buatagĩrĩra mũno. So rĩrĩa hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ, ngĩona mũirĩtu wetaga Vituko za Wahĩto. Ngĩ follow up link ĩyo, ngĩthiĩ na ngĩrorera video icio. Na ngĩona kaũndũ kau kangenia mũno, nĩwona ngĩenderea gwĩka atĩa, kwĩrorera. So ngiuga nĩ ngũmwetha, na tondũ nĩ ndonire namba ciake hau cia thimũ rĩ, ngĩmũhũrĩra. Ndamũhũrĩra ngĩkĩmũria kana no etĩkĩre tũkĩ act nake, akĩnjĩra kana nĩ ngũhota. Ngĩmwĩra niĩ no hote angĩhe opportunity. Rĩu agĩkĩnjĩta, akĩnjĩka interview, akĩona no hote na rĩu kumagia hau tũkĩambia rĩu kũ act nake. Koguo ona mũtioyanire nake tene? Aca ti tene. Nĩ kũgeria, koguo nĩ ta kuonania nĩ kũ match. Tondũ ũngĩona kahinda kau na ũngĩrorera rĩngĩ comedy cianyu ĩ, nĩ muone kana hena bond nene mũno as in, tondũ nyonaga rĩngĩ nĩ gũ-act aga wĩ ta brother yake, na rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ strict mũno nake, ndwendaga nakũu akĩhutahutio nakũu ũguo nja ũguo, nĩ onaga ũkoragwo wĩ strict nake, nake nĩ nyonaga rĩmwe nĩ ta ũmũboaga mũno, nĩ ta atarenda story ciaku. So at least akorwo nĩ kahinda kau kanini ũguo, at least nĩ ndĩrona nĩ mũgũthiĩ hanene, na ndĩrona andũ na kũrĩa nja nĩ mambĩtie kwenda wĩra ũrĩa mũraruta, na ingĩtuĩka gũkorwo ngĩmwĩra mũkinyĩre hau, na nĩkĩo ndatuĩka gũkorwo ngĩmwĩta thĩinĩ wa show ĩno, na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩmenya rũgano rwanyu, tondũ nĩ mũrathiĩ na mbere mũgĩkũraga na njĩra ĩmwe nene mũno, na nĩkĩo ndona tũthiĩ na mbere tũgĩceaga nginya na eroreri akwa. Eroreri akwa ndiendaga makĩhĩtũkwo nĩ tũmaũndũ tũrĩa twega, na nĩkĩo ndamĩrire nĩ ndĩrĩtuĩkaga wa kũmarehera iheo iria ciratuĩka cia gũkorwo cigĩkunũka, na ona iria bado cikunũkĩte tũgathiĩ na mbere tũkĩmenya harĩa maimĩte. Ndũngĩkorwo wĩ handũ ũkinyĩte na hatirĩ handũ umĩte, no mũhaka ũkorwo harĩa umĩte. So ona acio me mbere kwĩ harĩa maimĩte, so tũthiaga na mbere tũkĩmenyaga rũgano rũu. So nĩ warĩkia cukuru na nĩ woka Nairobi na nĩ wambia gũthũkũma, na nĩ hau nĩho wathiĩ wamenya rĩu anga no Hau nĩho ndathiĩ ngĩonaga ngĩona actagĩra kũndũ kũndũ ndĩrona ĩ nĩwamenya gũkũ ndutaga wĩra nĩ ndĩkũĩ ũguo. So ngĩona araactĩra kũndũ njũĩ, koguo ngona nĩ mũndũ wĩ hakuhĩ naniĩ wĩ hakuhĩ na areka ũndũ ũrĩa nyendete. Tondũ rĩngĩ ũkĩrora environment nĩ ũrona Ndĩrona haha handũ nĩ thiĩte. Okay, nĩ ũndũ mwega mũno, nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gathabarĩ gaku kega, na hihi nĩ ingĩenda ũthiĩ na mbere ũkĩraga mwĩroreri kana hihi we hihi kana nĩ wonekaga thĩinĩ wa mũtambo wa YouTube, Facebook, Twitter, rĩngĩ kana Viusasa, tondũ tuma na Wahĩto na atwĩra no tũmuone thĩinĩ wa channel icio ciothe, na hihi we mũrutaga wĩra onake ũguo kana hihi onawe rĩngĩ wĩna channel yaku? Tũhingũrĩte channel ĩmwe yakwa na channel ĩmwe yake yani I mean, rĩu ũngĩenda kwĩrorera video ciakwa ũkũingĩra o Vituko za Wahĩto harĩa Facebook nĩguo ĩtaga, ona YouTube noguo ĩtaga, na rĩu nĩ tũraingĩria Viusasa no ũtũrorere na Viusasa. Wathiĩ wa search Vituko za Wahĩto rĩ, nĩ ũkuona video icio. Oh. So rĩu no tuge atĩ rĩu mũkoragwo mwĩ combine, gũtirĩ kuga atĩ niĩ ndĩna channel yakwa. Tuonire tũhingũre ĩmwe twĩke atĩ. Wow, that nice. By the way, ĩyo nĩ njĩra njega na nĩ ĩronania ngwatanĩro njega mũno, na by the way nĩ ĩronania nginya trust, ĩronania trust hau ũguo. So ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. So mwĩroreri wakwa, twĩna mũndũ ũretwo Musa. Musa nĩrĩo atuĩkĩte gũkorwo akĩmenyekana narĩo mũno, na ũngĩenda kũmuonia wendo thĩinĩ wa channel ĩyo yao ya Vituko za Wahito, no ũthiĩ hau na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa mũtambo ũcio wao, na ũtuĩke wa kũrora. By the way, thiĩ hau wĩrorere thenema ciao ciothe, na rĩngĩ tokorwo hau ũguo ndũkuma na mbaru cigana ũna itatuĩkĩte cia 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 gwĩka atĩa. Cia kunĩkanga. By the way, nĩ mainangaga andũ mbaru na gĩtheko. Ĩĩ. By the way, in fact nĩ ngoretwo ngĩmũbuatĩrĩra mũno. Na by the way, ona niĩ ndanaruta wĩra na Wahĩto. Ĩĩ. Na by the way, nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ wĩna ngoro njega ya gũthiĩ na mbere agĩteithagia andũ arĩa mareyũkĩrĩria. So ũngĩenda gũkorwo ũgĩbatara andũ aya nĩgetha matuĩke a gũkorwo makĩgemia event yaku na rĩngĩ nĩ ũndũ wa support o yothe, no ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmacerera thĩinĩ wa mũtambo ũcio wao, na nĩgetha mũtuĩke a gũkorwo mũkĩaranĩria nao na mũkorwo mũgĩbangana nao. Na thĩinĩ wa mũtambo wao nĩ me Viusasa, Viusasa nĩ ũkũmakora ho meta Vituko za Wahito. Guothe Na YouTube, YouTube, na Facebook. Vituko za Wahito, YouTube na Facebook ciothe, Vituko za Wahito. Thiĩ kũu, hihi ndiũĩ kana rĩngĩ no mahũrĩre Wahito rĩngĩ makorwo e mteja kana akorwo e busy, rĩngĩ hihi no ũheane namba yaku nĩgetha mangĩmwaga no makuone. Ĩĩ. Namba yakwa mwĩroreri ũyũ ũratwĩrorera nĩ 0746 261 821. 0746 261 821. Wacha tukupate sasa. By the way, mwĩroreri nĩ ũkũmĩona hau ũguo, nĩ ũkũmĩona hau ũguo thĩinĩ wa screen yaku hau kĩanda. Wacha tukupate sasa. Ĩĩ, no ũhũre na no ũikie kĩndũ. No ũhũre na no ũikie kĩndũ. Ona ũikagie kĩndũ. By the way, wacha tukuchallenge kwanza. Okay, o mwĩroreri waku akĩmĩhũraga kana agĩka agĩikagia kĩndũ ĩ, na mbere ũcokera na Gĩkũyũ. 07 Aca, na Gĩkũyũ. 0 7 4 6 4 6 2 6 1 8 2 1. By the way, cokera rĩngĩ, ndwacokera nginya na Gĩthũngũ, cokera. 0 7 4 6 2 6 1. Warega kũmiuga na ihenya ndĩkĩtagwo. Gĩkũyũ kĩendaga utaratibu nĩ ũndũ wa andũ arĩa akũrũ. Kĩmĩbango ĩ. Aya, kĩmĩcokere rĩngĩ wega. Nĩ 0 7 4 6 2 6 1 8 2 1. Nĩ wega mũno. Wamenya ndaiga ndikũria waĩ tondũ ndona ahota kũrĩa rũrĩmĩ amĩire. We no mũhaka ona wĩnjikande. Tũikaranĩtie na cũcũ ndingĩnema mũno. Nĩ ũndũ mwega mũno. By the way, nyambe ngũrie kĩũria kĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa wathomaga nĩ wakora tondũ nĩ ndĩrona nĩ ũracitacita mũno gũciuga na Gĩkũyũ. By the way, ona niĩ ti atĩ nĩ ndĩ mwega mũno mwĩroreri, ona ndahota gũcitacita hau no ndigũkiuga ũmũthĩ kana kĩ, ndikwenda ona niĩ nganacwo. Hihi nĩ wathomete Gĩkũyũ cukuru kana wakorire hĩndĩ gĩathira kana kĩ? Niĩ ndakorire gĩathira. Tondũ kwarĩ na tũgo, kwarĩ na kago gaka gatĩ ka, na by the way nĩ ndariganĩrwo nĩ kũria Wahĩto, nĩ ingĩamũria kĩũria kĩu nĩ ndamũria no ndona nĩ arahepa mũno ciũria, nĩ ingĩamũria kana hihi nĩ athomire kago kau ũguo. Tondũ by the way nĩ twebundithagia Gĩkũyũ tene. Niĩ nĩ ndagakorereire, no ndagakorereire gagĩũka gũthirĩrĩkĩrĩra ũguo, no nĩ ndathomire kwanja ta rwa primary nĩ ndagathomire gothe. So hau ũguo nĩ ndekire atĩ, so nĩ he ciũria ngũrĩtie Wahĩto, na niĩ nĩ ngũkũria by the way kamũira tũtuĩkĩte a gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno, hihi we nĩ ũndũ ũrĩkũ mũno makĩria waneka, ona waneka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũkora atĩrĩ, Ngai ta ndahũthĩra ũrimũ. Rĩrĩa Wahĩto ahũra cengo mũno ndona atĩrĩrĩ, hatirĩ na thĩna tokorwo nĩ aige na maingĩ, no rĩu we nĩ ngĩenda ũtwĩre tokorwo ndũrĩ, no hatirĩ mũndũ wagaga, rĩngĩ hatirĩ ũndũ rĩngĩ ũno waneka ũkona anga ndatũmĩra ũrimũ hau. Rĩu kĩũria kĩu wa mbere nĩ kĩritũ. He bata kwaria ma, ndũĩ actually rĩrĩa ndũ weka atĩ ũkona atĩrĩrĩ, hau nĩ ndahũthĩra ũrimũ, ndingĩagera njĩra ĩyo, ndingĩagera njĩra ĩno anga nĩyo nyuma njega. O kaũndũ o wothe ũrĩ weka ũkona atĩrĩrĩ, onokorwo rĩngĩ we ndũrona tarĩ ũrimũ wega no gĩa atĩrĩrĩ, anga ingĩagera handũ hana ingiuma hega. Niĩ karĩa ingiuga rĩ, no ũrĩa mũciari anegenagia mũndũ, ũkona ta ũranegenio ũkarakara. Rĩu mũciari nĩ nyonaga nĩ anjĩraga tũmaũndũ, akanjĩra wacera na mwanake ũcio ĩ, no ũrĩhũrwo nĩ mwarimũ kana no ũkwaga gwĩka homework. Na ndirikanaga he kanda yanemanemagia ũguo, kanda ĩkĩnjĩra rĩu ĩ, rĩrĩa tũthiĩ cukuru kũrĩa he kĩrathi gĩtahingagwo, tũthiĩ tũiye kĩ? Mabuku. Ĩĩ. No mami nĩ akoretwo anjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũmwĩrore mũno ĩ, tondũ tũmaũndũ tũrĩa njiguaga agĩka ti twega. Niĩ ngĩkiuga mami nake amenagĩra mũndũ kĩ no kĩmenere mũndũ kũmuona ũguo. Niĩ ngiuga ngĩra kana nĩ tũthiĩ ngakamua ithuĩ wacio kĩrathi. Tũkĩoya mabuku na tũgĩbokera mabuku ma kwandĩka. O rĩrĩ tũraima rĩ, twaikarire gatirica mamenya twakire ihĩĩ. Ihĩĩ nĩ ũkĩũĩ aci. Tũgĩthiĩ kuma ĩ ũcio headmaster. Nĩ ithuĩ acio nĩ twakĩnyitwo. Tũkĩhũrwo thende. Tũkĩhũrwo. Twaikĩtio gacukuru-inĩ ũguo ndingĩriganĩrwo. Rĩu rĩrĩa ndakĩinũkire, mami ona ambire gũtheka. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwĩra mamu wanyu kana? Rĩu namenya nĩ agũkĩmenya tondũ headmaster nĩ akĩmwĩrire. Tondũ hĩndĩ ĩyo headmaster a hĩndĩ ĩyo rĩ, weka ũndũ rĩ, makũhũraga, matigũtwaraga mbere, magakũhũra, ũkahũrwo biũ, ũgapanishwo biũ. Magacoka magathiĩ makera mũciari. Rĩu agĩthire akĩra mũciari, rĩu ndagĩũka mũciari akĩnjĩra, ndirakwĩraga ũkĩona, ũkona ta ndĩrakũnegenia. Rĩu kaũndũ kau nĩ kandurire mũno, tondũ nĩ ũndũ nderĩtwo. Nĩ ũndũ nderĩtwo ndikendeke atĩa, ndigetĩkĩre icera rĩa mũndũ ũcio. Nona no acokire kũnyingĩria maũndũ-inĩ matarĩ mega. By the way, wega, by the way, ũramenya rĩngĩ kwĩ maũndũ rĩngĩ, niĩ ngũminaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ona okorwo nĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ wana-inĩ waku, kaũndũ karĩa ũraneka ona wĩ wana-inĩ ũkona, ona okorwo rĩngĩ ndũĩ nĩ ũthiaga ta rĩu rĩrĩa twarĩ ihĩĩ, ũkona nĩ wathiĩ ũguo, ũthiĩ ũkagũtha kĩhikobi, ũcoka ũkona kai, ai, nanga ndineka wega, niĩ nĩ tũmaũndũ ta tau ũguo. So by the way, wandirikania ũrĩa tuonaga thimũ, konire ta Sunday, rĩu Sunday nĩ twathiaga ũguo after kanitha ũguo, ũkaimĩra mũto ũguo. No ũngĩonire mwarimũ, ndiũĩ kana we nĩ wonaga mwarimũ ũkaimĩria ihenya ihenya. Twamatũire mũno. Ta wona nginya waigua ngari yake, ũkegũtha nduthi. Ũkegũtha ũguo. Ndũ ndũngĩenda scandals kĩrĩa mũthenya ũyũ ũngĩ. So nĩ ũndũ mwega mũno. By the way, nĩ twakena. So kĩũria gĩa kerĩ, onakĩo nĩ ũndũ ũrĩkũ waneka ũkona ai nĩ perfect, at least ndeka ũndũ human, na ũndũ at least ti mwega. We nĩ wona ũgetĩĩra gũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio. Rĩu ĩ, ciũria icio cierĩ ndikuona ta he kĩhũthũ. Tondũ mũndũ maũndũ nĩ ekaga maũndũ mega, ũguo ũgekora ũgĩka tũũrimũ ũguo. No rĩu ũndũ ũrĩa ingiuga ndaneka rĩ, nĩ ndarĩithagia mũno ndĩna kũu mũciĩ. Nĩ rĩu mũciĩ nĩ kwa ng'ombe. Hĩndĩ ĩmwe ngĩrĩithia rĩ, he guka wokaga gũtua mahuti. He kĩmũtĩ gĩtagwo kĩrĩa, gĩtagwo rĩrĩ, gĩtagwo euphorbia na gĩthũngũ. No gĩtagwo mũthũri, mũthũri, ndiũĩ kana nĩ mũthũri. Ũitaga iria, ũitaga iria kĩria. Rĩu guka ũcio tondũ nĩ atuaga mahuti mau mũno rĩ, ndagĩthire akĩgũtha ithũri, iria rĩkĩmũitĩkĩra maitho. Na ritho rĩmwe rĩtiĩkaga atĩa, rĩtionaga. Na ithũri rĩu nĩ rĩkoragwo rĩ rĩũru, tondũ mũndũ nĩ oraga nginya maitho. Ũngĩrũmĩrĩra mũno rĩ, nĩ rĩ affect-aga maitho mũno. Na ndawa ya kĩrĩa rĩ, ya ithũri rĩu rĩ, nĩ kĩrĩa nĩ iria rĩa mũndũ hihi wĩna kana kanini, kana rĩa ng'ondu. Na naigua niĩ ndĩ rĩu ngĩyũria ngĩrora rĩu mũthee. Mũthee ndarona na ritho rĩmwe, rĩrĩ rĩngĩ nĩ agĩa karia ria. Nĩ wakĩona e kũrĩa ngũ-inĩ, nĩ wathecwo nĩ mĩigua, ngĩciria ngũmũteithia atĩa. Ũkĩteng'erania na ng'ondu nĩ wakĩona mbũri ũrĩa citeng'eraga, cianyona ikora, cianyona ikora. Ndateng'eranirie nayo nginya ngĩmĩnyita. Ng'ondu yakĩrĩ na nĩ yakoretwo yagĩciara. Ngĩthiĩ ngĩgĩkama, ngĩkĩra karatathi, rĩu ngĩgĩthiĩ ngĩkĩmwĩra akĩhingũre ritho, ngĩmwĩkĩra. Rĩu watate iria rĩu ritho rĩ, rĩtheraga hau hau. Njũĩ iria nĩ ndawa. Ngĩthiĩ ngĩkĩmũitĩrĩria na rĩgĩthera. No nĩ akenire mũno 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 mũno. Mũthuri mũkũrũ mũno. Na ũndũ ũcio nĩ watũmire nyone to nginya ũkorwo wĩke kĩũndũ kĩnene ũteithie mũndũ, ta atĩ kaũndũ kau kanini ke hau ũrona ũngĩteithia mũndũ rĩ, no ũmũte. Tondũ nĩ ingĩanogire ta rĩngĩ nĩ ng'ondu nĩ ciora, mbũri nĩ ciora na ndimũteithie. No ũndũ ũcio nĩ wamũkenirie mũno na ona niĩ ũgĩkenia ngoro yakwa. So na hau yani nĩ ũthiaga waririkana kaũndũ kau ũkaigua wega mũno. Ngona nĩ ma. Atĩ nĩ wathire ũgĩcemania na mũndũ mũkũrũ at least agĩkorwo agĩkora thĩinĩ wa mũtino fulani na ũthiĩ ũgakorwo ũkĩmũteithia. So by the way onawe no ũ celebrate as a hero. Na gũteithia kĩrĩa regard. By the way nĩ wagĩrĩire mũno. So mũroreri twagũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ, nyuma na ageni na by the way nĩ arata akwa tumanĩtie nao kũnene mũno. Twacemania nao ndamera reke tũtuĩke a gũkorwo tũgĩ share nao rũgano rwao rwa mũtũrĩre wao na kũrĩa maimĩte na kũrĩa kĩheo kĩao gĩtuĩkĩte gũkorwo tũgĩkĩmakinyia. Na no ũthiĩ thĩinĩ wa mũtambo wao rĩngĩ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩmonia wendo hau ũguo. Na mbere no ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno itũ ya Talented Kenyans, na ũtuĩke wa gũ share na kũhutia harĩa notification bell nĩgetha maũndũ maingĩ tũramũrehera eroreri tũramũrehera maũndũ maingĩ. Na niĩ ingĩenda tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na bwana Musa, reke ngwĩte Musa, nĩrĩo ngũĩ narĩo mũno. Tũgĩtuĩka gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno ĩ, niĩ ingĩenda wĩre mwĩroreri kaũndũ ka mũico karĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũtiga nako kamũira tũtuĩkĩte gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra ĩno. Ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ Onokorwo rĩngĩ no ũrĩa ũkorwo nĩ kaũndũ ka ũratwĩrorera nginya ka advice tũmaũndũ ta tũu ũguo. Ũrĩa niĩ kũringana na ũrĩa nyonete na okorwo ndikĩrĩ o mũnini rĩ, nĩ atĩ ũndũ wothe wanjĩrĩria rĩ, ĩ ũndũ mwega ũngĩgũteithia in future, ndũga quit. Tondũ the moment wathiĩ gũ quit, ũkoragwo ta rĩngĩ ũtigĩtie makinya manini mũno ũkinye handũ. Ona wa acting nĩ tũkoraga rĩu, rĩu ta rĩu ithuĩ tuoyaga na thimũ, rĩu nĩ ũkoraga twĩna mathĩna maingĩ, nĩ gũkire inegene, nĩwona, nĩ gũkire manegene, nĩ waigua rĩu manegene, nĩ gũkire mũndũ nĩ okire ahĩtũka hau kamera-inĩ, nĩwona, ũgakora rĩu tũtirĩ na maũndũ ma maũndũ manene ta kamera na stand na kĩ. No ithuĩ we never quit. So ũrĩa ingĩra mũndũ rĩ, the moment waigua nĩ ũrenda gũ quit rĩ, ta ririkana nĩkĩ gĩatũmire wambie ũndũ ũcio, na wone harĩa umĩte. Nĩwona, tondũ ningĩ ũrora kũrĩa tumĩte rĩ, reke njuge tumĩte kũnene nginya rĩu haha tũngĩgakinya. Nĩwona? So mũndũ ũndũ wothe ambia nĩ atige gũkua ngoro na ihenya. Ona mũini wa rwĩmbo araugire tũtũragio nĩ kĩ? Nĩ kwĩyũmia. Yes. By the way, mwĩroreri, rĩrĩ nĩ rita rĩngĩ rĩa kerĩ, but tũrarĩ na mũndũ ũngĩ haha, tũrarĩ na mũgeni ũngĩ haha, na aratuĩka wa gũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa kwaga gũkua ngoro thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ũratuĩka wa gũkorwo ũkĩambia. Be it okorwo nĩ kĩheo wĩnakĩo kana nĩ kĩ, okorwo nĩ biacara wĩnayo kana nĩ ndũ, ũhoro wa gũkua ngoro nĩ aratuĩkire wa gũkorwo agĩtwĩra tũtigane naguo, tũikie tũthiĩ tũũthike biũ. Na mũgeni wa ũmũthĩ bado nĩ athiĩ na mbere agĩtwĩraga ũhoro wa kwaga gũkua ngoro thĩinĩ wa ũndũ wothe. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau ũguo wĩ mũini kana wĩ comedian kana rĩngĩ wĩ mũthaki wa mĩthako yothe kana ũkorwo na hau wĩ DJ na rĩngĩ ona nĩ ũthomete no ũkaga platform, ndũkanakue ngoro. Na no ũthiĩ mbere no ũthiĩ na mbere ũkĩaranagĩria hamwe na ithuĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũgĩcenjithagia kĩheo gĩaku na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgũtwara mbere. So o nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe na nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũgĩkũrehera mũgeni ũngĩ, ingĩtuĩka wa gũkorwo ngĩgũcokeria ngatho mũno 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 makĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ũkĩoya kahinda kau nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩigua rũgano rwitũ na mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũ sacrifice bado ciaku nĩgetha ũtuĩke Na wa time, gũkorwo na time, na time time mũno. Na time nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Tũtirawoya atĩ wĩ ta ũndũ mũhũthũ mũno kana wĩ ta ũndũ wa thĩ mũno, nĩ tũrawoya wĩ ũndũ wa mwanya mũno. So nĩ tũragũcokeria ngatho mũno on behalf ona ya Vituko za Wahĩto nĩ ũndũ wa time ĩrĩa ũkoretwo bado kũrĩa YouTube kũmacerera na gũtuĩka wa gũkorwo ũkĩmonia wendo mũno. Nĩ tũramũcokeria ngatho na tũkaiga mũtuĩke wa gũkorwo mũgĩkinyĩra hau ũguo. Na tũgĩtiriga tabarĩra ĩno no nyende kũmũririkania rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ruo wa SDA na nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehera tabarĩra ĩngĩ. Bye bye.